Ũtonga wa Wambui nĩ ndĩrakwamũkĩra wega mũno kuma gũkũ mwena wa Mũthaiga mũciĩ kwa mũhũri biacara o ũndũ ũmwe na mũteti wĩ gatũ wĩtagwo Jimmy Wanjigi, ũrĩa ũrahithũkĩirwo nĩ maabitha a borithi mũthenya wa ira makiuga nĩ maramũcaria, no ĩndĩ moka mũciĩ gwake matinamũkora na marahota gũkua indo imwe iria marakorire nyũmba ta thimũ, iPad iria irarĩ cia ciana ciake na mũtumia wake. Na thutha ũcio nĩ maracokire maracoka rĩngĩ hwaĩ wa ira kana ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thaa 11 cia rũcinĩ, na mahota gũkorwo magĩka hathara ya mũigana ũtamenyekete. Kwa ihinda rĩrĩ no nyende kuonia mwĩroreri harĩa maabitha a borithi maraingĩrĩire hwaĩ wa ira kana mũrango ũrĩa mararũkirie na marahota kũingĩra nyũmba kwa Jimmy Wanjigi, na marakorwo magĩka hathara ya mbeca itarahota gũtarĩka kwa ihinda rĩrĩ. Na nĩ marakorirwo magĩũkĩria ciana ciake, marokeria mamu wao ũrĩa ũrarĩ toro, makiuga matũmĩtwo gwetha Jimmy no ndararĩ gũkũ mũciĩ gwake. Kwa ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ wake andũ a nyũmba yake hamwe na arata nĩ mekinyĩtie, o hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya Martha Karua, ũrĩa nĩ mũrata wa Jimmy Wanjigi, na nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nake thutha wa ndagĩka itarĩ nyingĩ nĩgetha akorwo agĩtwĩra nake rĩrĩa akinyire gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ marĩa akorire. Thengiũ mũno. Ĩno ceceni ya Inooro TV na nĩ kwenda waranĩrie na mwĩroreri nĩgetha ũtwĩre rĩrĩa ũkinyire kwa Jimmy Wanjigi rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkorire atĩa na damage ĩrĩa ĩkĩkĩte kuma hwaĩ. Ngorire kubana police station kana camp ya borithi, tondu baria nja batikwingirikaga ni borithi kwingiba. Twaingira guku mau maingi makiria, no riria tukinyire manjiriria kuma umwe kwa umwe. Ndingira thiini kuma borithi, borithi makiria ya 50 ciuma guku nyumba na kuria nja ndiũĩ nĩ megana. Ndĩrerwo ira mararĩ makĩria ya 200. Ũmũthĩ no njuge arĩa tũkorire mũciĩ ũyũ nĩ makĩria ya 100, ũngĩtaranĩria arĩa mauma nja na arĩa mauma gũkũ thĩinĩ. Twanyitana na bamĩrĩ, ndonua kũrĩa mũrango ũbunjĩtwe, marĩingĩrire na njĩra ya kũbunja, na nĩ ũĩ watho wa Kenya ũtĩtĩkĩrĩtie nyũmba ya mũndũ kũbunjwa ũtangĩkorwo kwĩna kaũndũ ka haraka mũno. Magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ igoti-inĩ metie warrant, search warrant, na mwene arega kũbingũra bĩndĩ ĩyo mabunje. Matirarĩ na warrant, nĩ ta katiba ya Kenya ĩtetwe kana ĩgatarũrwa, ti ta kwĩ watho ũrabũthĩka, nĩ watho wa kibua. Borithi ĩtingĩbota kũthi kwa mũndũ ĩtue mũciĩ wa mũndũ kambi yao na magirie bamĩrĩ ona gũkoma. Ta rora mĩitũ ũyũ, eh? Mĩitũ wa makĩria ma mĩaka 80 bakubĩ na ite wa rika rĩa mami agokĩrua mĩita ĩrĩ ũtukũ ũmwe. Wa mbere matinakoma tondũ search ĩthire na mbere nginya thaa 10, na mathi mathire o kabinda kanini na macoka na search ĩyo ya mbere gũtĩ kĩndũ monire. Nĩ mũigua wakiri Wili akiuga ĩno ya kerĩ moka nĩ indo ciao, na mokire bamĩrĩ ĩtoro me mebingũrĩra tondũ mũrango nĩ mũbunje na kũrĩa nja nomo mekuiyũrĩte. Nĩ ndeto cia gĩconoko, na we ũrerorera ũmenye akorwo kwa Jimmy no gwĩkwo maũndũ aya mekĩtwe, ũmenye onawe ndwĩ wega. Ĩno ti thirikari twĩ nayo, nĩ ũnjambazi wĩ gũkũ Kenya, tondũ korwo tũrarũmĩrĩra katiba maũndũ ta aya matingĩoneka. Jimmy ti mũndũ wa kũra, nĩ mũndũ wĩkene, nĩ mũtongoria wa kĩama. Ndemabĩtia arerwo nĩ arĩkũ ekĩte, no kwĩrwo arerwo athiĩ borithi. Arathiĩ borithi gwĩka atĩa? Akorwo makĩmwenda matimũtũmĩre marũa. Kwĩ marũa ĩrĩa matũmagĩra mũndũ summons ya kwĩra mũndũ ũka nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. No rĩu ndĩreciria atĩrĩrĩ, thirikari ya William Ruto kana arĩa mamũrigicĩirie vamwe nake, ũrĩa marenda nĩ gwĩkĩra andũ mbebo, gwĩkĩra andũ guoya nĩguo andũ matige kũria ciũria. Na ndĩrenda kũmwĩra o ũmũthĩ, ona wathũkia indo cia Jimmy, ona wanyamaria bamĩrĩ yake, ciũria no ũgũcokia. Wabutire cabinet bakubĩ yothe nĩ ũndũ wa ciũria iria ũrorua nĩ Gen Z na ndũciĩcoketie. Ũrĩa ũrorua nĩ Gen Z ũrerwo ũrũmĩrĩre watho, ũkorwo ũgĩka maũndũ maroneka me igũrũ rĩa metha, ti maũndũ ma kwĩbitha, na gũkorwe Na maundu ma gucaira muingi no ti kumanyarira uria riu ureka urera jensi atiriri guti undu ucenjetie no kuthi na mbere na kunyamaria andu a Kenya. Turenda gukwira twi tayari kung'ethanira nawe, ndugecirie ati wakua mutongoria wa Azimio Raila na andu ake upisani no wathira ukumaka muno, na tukwire urumirire watho waga kurumirira watho andu a Kenya tutigukira na tutigukira ringi. Ira ni muronire ati demonstration itingirathire na mbere, borithi irari nyingi gukira andu na matiretikagiria andu kuingira tauni na maraburaga andu makimoyaga tangonia makimingagiria ngari-ini. Riu ngiona magiceria Jimmy maraceria kundu gwa kwinyitirira megwati ati ti andu arakaru ni atongoria marekithia maundu maya. Ciigwati icio itikwigana, tukuria mutie watho na mutie haki cia Jimmy na cia mundu wothe wa Kenya. Ona acio muriikanagia tangonia ngwiboka ni mekuthie igoti-ini gukinyira haki ciao. Na turenda gukwira William Ruto thiko ciaku ni ndare, tondu wendi wa andu no urikika, no wikike umuthi, no wikike rucio, no wikike thutha wa kiumia, no wendi wa andu no urikika. Ngai e mbere. Thengio muno. Ucio ni mutongoria wa kiama kia NARC Kenya kwenda twaranirie na mami wa Jimmy Wanjigi urari kuo, uria urari kuo nyumba muthenya wa hwaĩ riria maabitha a borithi marokire na maratua nyumba ya Jimmy na marahota kuingira, na ni umwe wa aria marokiririo toro utuku wa hwaĩ. Mam, araniria na andu Inoro. Muriaga andu Inoro o anganiriza. Nie ni nie nyina Jimmy, na Jimmy ena miaka 60 na kindu, na ndirĩ ndona kĩũndũ ta gĩkĩ. Jimmy ndaratuĩka mũici kana akĩremwo nĩ gũtũ support. He has been supporting us. Na ira nĩndĩramakire mũno tondũ kuma thaa 10 rĩrĩa thigari irokĩte gũkũ hakuhĩ 100 na kĩndũ, nĩtũrahotire gũkorwo nao kinya thaa 10 cia rũcinĩ magĩcaria indo gũkũ nyũmba ĩno, tondũ nĩkuo ndĩraikara this time. Macaririe kinya thaa 10 matũtiga mathiĩ, tũgĩcoka gũkĩra nĩ nĩo makũnjũkagĩria ta thaa thinacara makanjĩra cũcũ koma, no ndinahota gũkoma. Rĩu nao mambĩrĩria gũcaria indo, mageria gũcaria Jimmy matinakĩmona. Niĩ kĩrĩa nguga harĩ thirikari nĩ atĩrĩrĩ, aragiai ũhoro wa ma na mũturagie kĩhoto, tigai kũharas andũ akũrũ, tondũ ta niĩ nĩngũigua ruo rũingĩ mũno. Ithe wa Jimmy ndanakorwo anina mweri ũmwe kuma akua, na nĩarutĩire thirikari ĩno wĩra kuma hĩndĩ ya Kenyatta na kinyagia rĩrĩa aretirwo. Mwathani amũrathime na amwĩkage, no mwĩkage maũndũ na kĩhoto, na kĩhoto, kĩhoto nĩkĩo kĩoma. Thank you. Thengio muno mwiroreri, uguo niguo ndeto ikaire guku mwena wa Muthaiga. Ni tuguthie na mbere na gukorwo turi maitho maku mwena uyu, ni tugukorwo twikumenyithia maria marathie na mbere guku mucii kwa Jimmy Wanjigi. Maabitha a uthuthuria a DCI mwena wa forensic ni makoretwo makiingira nyumba imwe mwena uyu kwa ihinda riri, iria marauga niyo marathie na mbere na gwikira uthuthuria wao, na mangikorwo magithie na mbere na gutumenyithia maundu matiganite ni tugukorwo tukimumenyithia. Na marauga me forensics room magithie na mbere na gutuiria thimu na laptops na iPads iria marahotire kuoya nyumba kwa Jimmy Wanjigi hwaĩ wa ira. Kwa ihinda riri nyambe nginyie hau njokie mwaro mwena wa studio, twambe tuikirie oro hanini ni tugucokereria mwiroreri. Twĩtagwo Njambi wa Njaũ.